Thirikari cia kaunti nĩ imwe cia iria cingĩragunĩkire na njĩra nene angĩkorwo riboti ya BBI ndĩnarũgamio nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, amu rĩmwe rĩa mendekithia thĩinĩ wa riboti ĩno rĩrarĩ rĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo nĩ thirikari nene kũrĩ kaunti kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginya 35 harĩ igana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho thĩinĩ wa kanjũ ya mangavana ũrĩa nowe ngavana wa Meru Kĩraitũ Mũrungi akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩngĩranyitire itemi rĩnene harĩ kũhe hinya aikari matũũra-inĩ. This increase will enable the county governments to empower the informal sector, small scale traders, women, youth, persons with disabilities and other economically disadvantaged groups. Na ona gũtuĩka kanjũ ĩno nĩ ĩtĩkanĩirie na itua rĩa igoti na ĩkauga ndĩgwĩkuruhania na macira o mothe megiĩ BBI igoti-inĩ rĩkaru, yugĩte atĩ igoti nĩ rĩarongoreirie mũno harĩ mĩtaratara ya gũtabania kura ya maoni hatarĩ gũthingata mamwe ma mendekithia marĩa mararĩ thĩinĩ wa BBI. Kĩraitũ akiuga atĩ mamwe ma mendekithia nĩ mangĩrarutithirio wĩra kuona matirabataraga kura ya maoni. Article 202 of the Constitution on the equitable sharing of national revenue, which will ensure that counties are adequately resourced. They also include Article 203. Icunjĩ ingĩ iria kanjũ ĩno ĩrauga nĩ cingĩrateithĩrĩirie thĩinĩ wa BBI nĩ gĩcunjĩ kĩa 207 kĩrĩa kĩrarĩ na rĩendekithia rĩa kwanjĩrĩria kĩgĩna kĩa mbunge cia kaunti, gĩcunjĩ kĩa 215 kĩrĩa kĩraheanaga kanya ka andũ erĩ kuma kũrĩ thirikari cia kaunti gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA, gĩcunjĩ kĩa 206 A na gĩcunjĩ kĩa 207 A iria ciraragia wĩgiĩ kĩgĩna gĩa CDF na kĩa wadi. So for us, these are very substantive issues and we don't want them to die because of the Court of Appeal judgment. The Council of Governors will work with other stakeholders, including the Legal Affairs Committees on both the National Assembly and the Senate, to ensure that these amendments are passed through Parliament. Hamwe na woni ũyũ wa magavana, minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru nĩ orotete ateti arĩa maraingĩririe ũteti makiuga atĩ muoroto wa BBI ũrarĩ kũgayana mahinya. O rĩrĩ, kũringana na Mucheru, muoroto wayo warĩ wa gũtigĩrĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ akinyĩrwo nĩ kĩgĩna matũũra-inĩ. What the judiciary has done in dismissing the BBI is to usurp the role of Wanjiku in deciding her fate. They have opted to settle political scores at the expense of the common man. Maya magĩthiĩ na mbere, arĩa maratongoragia BBI mathiĩte na mbere na kũigĩrĩrwo mũrigo wa kũgwa kwayo makĩrwo matiathingatire woni wa mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte. Na korwo nĩ matũthikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo, tũtingĩkinyĩte haha. Na kanitha nĩ yaugĩte kũgĩe na consultation, all parties matuĩke consulted. Ũteti wĩgiĩ itua rĩa BBI thĩinĩ wa igoti no ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũkĩambũrũraga woni na mĩrũgamo ngũrani kuma kũrĩ ateti. Okay, asante. Thank you so much. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.